Thĩna ũyũ wa kwĩyũraga wĩ gũkũ na wĩ hamwe na ithuĩ nginya ũtonyete nginya kanitha-inĩ. Na ũroka makĩria twatuĩria nĩ ũnyui wa njohi, na ũnyui wa njohi ũcio ũgatwarĩrĩria kwaga mbeca gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia na ciana ciake. Gũgakinya handũ othe magekũanĩra, either ũyũ areka ũũ nĩ tondũ kwĩna mũndũ ũramũbora handũ, na ti kũborwo araborwo, rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mbeca atanona, no nĩ tondũ nĩ aretigĩra gũthiĩ kũrio ndarĩ na mbia kana mbeca ithire kũrĩ, ageka atĩa? Akanyua. Ũgakora athuri opportunities mena nini mũno cia mĩethere, tondũ wathiĩ kwa nduthi ũrakora othe nĩ ta morĩire kwa nduthi. Akorwo nĩ atumia nĩ ũgũkora nĩ marathiĩ mawĩra-inĩ ma mĩcere, marathiĩ mawĩra-inĩ ma kwanĩka mahuti, na toguo tũrĩa ũrathũkũma kwa nduthi kana kĩbarũa kĩrĩa ũrutaga nĩkĩo mũtumia etereire. Arabu ũgakoraga mbeca ciaku ona itiraigana tondũ mwana nĩ agwetereire cukuru, mũtumia nĩ agwetereire, yani kana bamĩrĩ yothe nĩ ĩgwetereire, wĩna maũndũ mangĩ ũreka, na most of the time ta gũkũ Mwea mathĩna marĩa twĩ namo, nĩ ũrakora ndigano nĩ ciaingĩhire mũno. Ũgakora andũ ona me thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe, nyũmba nĩ ĩmwe ĩkĩoneka, ũkĩonana gũkũ nja, no waingĩra nyũmba ĩyo o mũndũ o mũndũ e bengi yake kana akaunti yake. Mahinda marĩa athuri wakoreria matirĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo mawĩra, ũrakora atumia nĩmo moimagaraga, ona thiĩ biathara-inĩ nyingĩ ũgũkora atumia nĩmo me mbere. Atumia acio mahinda marĩa mathiĩ mũciĩ, ũgũkora mũthuri rĩngĩ nĩkĩo kiugo tondũ ndarĩ wĩra, mũthuri ũcio ũgakora meciria mathiĩ igũrũ, pressure nĩ yabanda nĩ yabanda igũrũ ũgakora mũthuri ũcio no mũkanda alternative, alternative ĩngĩ no kuoya mũkanda gwĩcuria. Mbeca ciarigirie na atumia tondũ mawĩra maingĩ ma occupy-irwo nĩ atumia, nĩ wanyita? Athuri no monire mawĩra ma kũthiaga gwetha nyeki kũraya, gũtema nyeki, ũngĩtuĩria mawĩra marĩa maritũ nĩ ma athuri. Rĩu warũthia rĩngĩ mũthuri ũyũ rĩngĩ ena bamĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ arathomithia, ũgakora mahinda marĩa meciria mamũka mũno mũno, na mũtumia rĩngĩ athire kũrĩa, ta rĩu he ũngĩ ũrarĩrire, ũrarĩraga akiuga mũtumia wake orĩra mahuti-inĩ.